Mwathani agocwo kanitha. Ngeithia ioko ni muranyona. Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Ni mahinda mangĩ mega Mwathani atuhe na nigetha tugie na service ino ya keri kana ya Gikuyu, na ni ndiretikia Mwathani ni aguturathima. Umuthi ni turatongorio ni Christian Education na ni turamwirithiria kahinda kega, meciria maitu mothe makorwo me guku kanitha-ini na nigetha Mwathani aturathime. Ni tukuhingura mahoya maitu ma muthenya wa umuthi, tutongoretio ni praise in worship team na rwimbo number 198. Praise team. Tuigue ciugo cia gututongoria iria cirauma Nehemia 8 kamuharika 8 na magithoma ciugo iria cia watho ucio wa Ngai ciari ibuku-ini riu magicitauranira na mugambo munene niguo andu mamenye wega gitumi giacio. Rekei tuhoe. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twoka mbere yaku Mwathani mahinda-ini maya ma rucini, twagatha ritwa riaku, twambararia ritwa riaku tukiuga wewe Ngai munene, tukiuga wewe Ngai mwega. Thengio muthamaki mwega ona ni undu wa kuringaringa o mwe witu na nigetha tuke nyumba-ini yaku muthamaki mwega Ngai, tukugoce, tukuinire, tukuhoe muthamaki mwega Ngai na nigetha utwike wega Mwathani. Riu Jesu mwega gituiguire tha twi haha ungituika wa gutuohera mehia muthamaki mwega Ngai, na nigetha nyimbo tungikuinira muthamaki mwega, mahoya tungikuhoya Jesu mwega, kiugo giaku tungithikiriria muthamaki mwega, ciothe citwike cia gugukenia na nigetha uturathime. Ambaniriria na ithuĩ Mwathani, korwo wi hamwe na ithuĩ na gitagati-ini, ona ria Jesu mwega uririkiriria o hamwe na ithuĩ muthamaki mwega Ngai, na turathimwo no turi gucokeria ngatho o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Praise. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuoe moko maitu na iguru tuhurire Jesu ruhini tondu ni atwikite wega rucini rwega. Ngeithia mundu ucio muriganitie umwire Ngai ni anjikite wega.
Mũrutĩre wĩira hanini ũmwĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩire kiumia kĩu na matukũ mau mahĩtũkĩte. Hallelujah. Hũrĩra Jesũ rũhĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca. Amen. Hallelujah. Ne moyo maitaigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Moyo maitaigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Moyo maitaigana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Mbere ate tigane we ndigĩra ira kwa mahehe
nyitĩte rũrũ nĩgĩtoria nĩkũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩandĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrothi wa Juda nĩkĩamũmũinĩra na gĩkeno anagerera mĩkuru ya mathĩna andũ aitũ na arata makadiganĩria ndũrĩ wandirika tũkoragwo nawe nĩkĩo ndingĩigua thoni ngĩkwambararia nĩkũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩandĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrothi wa Juda nĩkĩamũmũinĩra na gĩkeno ndaririkana kũrĩa we ũndutĩte ngoro yakwa ĩkarurumũka na woci nĩkũmenya wega kũrĩa wanakũra thũ ciakwa ũkahurunja na mĩena yothe nĩkũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩandĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrothi wa Juda nĩkĩamũmũinĩra na gĩkeno mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega haya dance to the Lord inera mwathani Ngai waku wĩna ithuĩ ũkwĩhambitha rĩrĩ arĩa hoto ũmũkĩragio mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire wĩ mũrato tarĩ ndĩonaga mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ mũrokia wa ngemire irokaga rũcinĩ mũthũithia riũa rĩa wega hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ mwene gũtũũra guothe kũrĩa kwanatũũrwo nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mĩhanga hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga mũheani ũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega wĩ mũcamo ũtathiaga mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro wĩranĩrio hingagi Ngai mũnene haleluya haleluya celebrate Jesus ugereria mwathani haleluya igoro nĩkũmemerekia nĩmemerekagia hihi wa
twagutia na ningĩ nĩ twakwambararia Ngai. Ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova nĩ twakwambararia. Ona ningĩ nĩ tũgũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũnene. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. twoka mbere yaku rucini ruru rwega ni twakwira ni wega baba ni tondu ni uturanitie na ithuĩ wiki iyo yothe Mwathani ugatumenyerera ugatugitira ugatutwara itindo itiganite Ngai
na rĩu nĩ watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũgũcokerie ngatho, tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega Ngai. Mwathani ũguo twacemania gũkũ twĩ mũthuri mũtumia, mwanake mũirĩtu na ciana citũ Ngai, nĩ mainamia mothiũ mao harĩwe, nĩ makũrĩrĩra Ngai, nĩ magũtegera irĩro ciao Ngai, nĩ magũtegera mabataro mao Mwathani. Twakũhoya Ngai ũmaririkane, ũmeke wega o ũguo wamathikĩrĩria Mwathani. Jesu witũ nĩ magwetereire nĩgetha ũtuĩka wa kũmahingĩria mabataro mao marĩa makũhoya Ngai. Ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno twagũtegera na twakũhoya Ngai ũtũiyũrĩrie wega waku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho mũndũ ihinda rĩake Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũtwara wiki ĩyo yothe, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa marĩa ũtũhingĩirie, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire mogwati maingĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte ikĩro nyingĩ, ũgatũtwara kũndũ na kũndũ Ngai. Na rĩu nĩkĩo twagomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, tũkũgoce, tũkwambararie na tũkwĩra wĩ mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku Baba. Thank you nĩ tondũ wa andũ aya moka haha Mwathani, nĩ kũrĩa kũngĩ matindaga mathiĩte mawĩra mao Mwathani, o mũndũ harĩa athiaga akaruta kĩng'otore gĩake Ngai, akaruta ũboco wake Mwathani. Nĩ ndamarathimithia moko-inĩ maku na ndakũhoya ũtũrathime ithuothe, o harĩa mũndũ oimagaraga ndakainũkage moko matheri Ngai. Ndakũhoya Baba nĩ tondũ wa andũ aya marĩ haha tũnganĩte twĩta andũ a mbarĩ cia Mũkũyũ Mwathani, twetega moko-inĩ maku Ngai, hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ ũhete andũ ciana, ũgatũhe athuri na ũgatũhe atumia na extended family itũ yothe Ngai. Twamatega moko-inĩ maku Baba, twakũhoya ũtũrathime, ũtũiyũrĩrie wega waku, ũgatũkuaga na tha ciaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũtwendete Ngai mwega. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũtwarithĩtie oro wega gwata ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Kwĩna moritũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, andũ aya nĩ maraikara magagũtetia Mwathani. Mohere Baba nĩ tondũ ti kwenda twendete gũgũtetia, no nĩ maũritũ marĩa tũragerera Mwathani. Twahoya ũrathime ngoro citũ na ũtũrekere kũrĩa tũngĩkorwo twarĩtie twĩcirĩtie na tũkauga atĩ nĩ ũtũhĩtĩirie Mwathani. Twahoya ũtuohere Ngai o mũndũ ihinda rĩake Baba, nĩgetha rĩrĩa twakũgetera mabataro maitũ Mwathani ũgatũiguĩra tha Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, rathima wĩra wa moko maitũ Ngai, kũrĩa guothe twoimagara Mwathani, mĩambato na mĩikũrũko Mwathani, tũtwarithie oro wega na ũtũnyite guoko gwaku Ngai. Andũ nĩ maroimagara rĩngĩ makainũka moko matheri Mwathani, no ũtwĩraga atĩ ithuothe tũrorie maitho maitũ na kũrĩ we, nĩ tondũ ũteithio witũ umaga na kũrĩ we Ngai. Andũ aya othe Mwathani tũkanĩte haha members cia kanitha ũyũ Ngai, twaroria maitho maitũ na kũrĩ we Baba, twakũhoya ũtũririkane, ũtũiguĩre tha Mwathani, atĩ rĩrĩa twoimagara tũtikanoke moko matheri thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Kĩrĩa twagũtegera na kĩrĩa twatigia mĩhuko-inĩ itũ Mwathani, ũgakĩhũrithania maita tũkahota kumagara Ngai. Thank you nĩ tondũ wa ithuĩ tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩ andũ marĩ na mathĩna ma mĩthemba Ngai. Angĩ nĩ ndwari Baba, angĩ nĩ mĩciĩ Mwathani gũtirĩ thayũ Baba. Mwathani o mũndũ nĩ akũrĩrĩra na itega rĩake Ngai. Ndamakometi moko-inĩ maku Mwathani, we ũtũthikagĩrĩria na we ũtũiguaga Ngai. Tũninĩre mĩnyamaro mĩingĩ Mwathani, tũrathimĩre mĩciĩ itũ kũgĩa thayũ, tũgitĩre ciana citũ ikorwo irĩ na thayũ Mwathani. Ihinda rĩrĩ ciũkĩte ũhoro wa half term Ngai, nĩ tũmarĩirie Mwathani no tũgagũtigĩra ciugo iria twamahe Mwathani, nawe Ngai ũgatuĩka wa kũmarora na ũkamagitĩra mogwati-inĩ maingĩ Ngai. Ana aciari tũrĩ gũkũ Mwathani no tũrakira tũkoria Ngai, ciana nĩ cioka tũkũruta fees kũ Mwathani. Ndahoya Ngai ũrathime members cia gũkũ Mwathani, nĩgetha moimagara matikanage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa gũkũrutĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku na gĩa gũtungata family citũ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani. Rĩu nĩ twoka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũihũrĩrwo ciugo ciaku Ngai iria ikũhonia ngoro citũ Mwathani. Ndahoera memba ici ciothe tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, theria ngoro citũ Mwathani. Roho wa toro nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũharĩrĩrie ngoro citũ Mwathani, tĩri mũnoru kiugo kĩagwa ngoro-inĩ citũ Baba, tũtuĩke a kũharĩrĩkĩka ngoro-inĩ citũ Mwathani. Ũrĩa tũkũrutwo Mwathani nĩ tũgwĩtĩkĩra Ngai. Twahoya ũtũrathime Mwathani, tũgĩtungata mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩtungata kanitha-inĩ Mwathani, tũgĩtungata ciana citũ Mwathani, na kũrĩa tumagaraga mawĩra-inĩ maitũ tũgĩtungata Ngai.
wega waku na tha ciaku nicio twahoya ikaumagaranagia na ithuĩ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa PCA Mwathani. Nĩ ũtũtuĩtĩte atĩ ithuĩ twĩ andũ a PCA mũkũyũ Ngai. Twakometi mũciĩ ũyũ witũ wa kanitha ĩno moko-inĩ maku Ngai. Twakometi members othe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Tũgĩkũrehera Reverend witũ na family yake agĩtongoria Mwathani. Twahoya ũmũrathime na ũmwĩke wega na ũmũtungate na nyũmba yake yothe Ngai, nĩgetha rĩrĩa aratũrĩithia Mwathani ngoro citũ igacokwo nĩ thayũ Mwathani. Kũrĩ ona atongoria Mwathani elders Ngai, twamakometi moko-inĩ maku Baba, ũtuĩke wa kũmaheaga thayũ na kũmatongoria na kũmarathima na mĩciĩ yao Ngai. Ona deacons arĩa makoragwo magĩkĩrũgamĩrĩra district citũ Ngai, twahoya Mwathani ũmarathime na ũmeke wega. Na ithuĩ twĩ ta members ithuothe Ngai, tũrathimage hĩndĩ ciothe no tũteithie gũikaraga na ũiguano na wendani, nĩ tondũ rĩu nĩrĩo rĩathani rĩaku rĩmwe twagĩrĩire nĩ gũkoragwo tũkĩhingagia twĩ mũciĩ ũyũ wa thĩ ĩno Mwathani. Tũrathime ithuothe na ũtwĩke wega Ngai. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩa service gĩtagatĩ kĩa yoro na kĩrĩkĩro Ngai, no twĩririkana gũgũcokeria ngatho. Mũhunjia witũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria twamũkometi moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũtongorie na ũtũrathime Mwathani. Ona rĩrĩa arutwo aku mararĩ handũ Mwathani nĩ marakũririe marĩhoyaga atĩa Ngai, nĩ ũramonirie na ũramera Mwathani maikara thĩ rĩrĩa megũkũhoya makaririkana gũkũhoya ũhoro wa ihoya rĩrĩ ithe witũ rĩ igũrũ Ngai. Na ithuĩ twĩ ta members Mwathani twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ rĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Twĩ ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũndware mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Quiere
gũcokerera Ngai nĩ ũndũire ibata rĩakwa Ngai umana gũcira gũcokerera Mwathani agocwo. Aya rekei tuma appreciate wega praise team. Ona nĩ ũndũ wa gũtũtongoria thĩinĩ wa kũgoca Ngai witũ ũguo wega. Ngai amwĩke wega mũno na thiĩ na mbere na kũmũheaga ona mĩgambo mĩega makĩria na nĩgetha mũkagocaga Ngai ũguo. Nĩ tũthiĩte wega rĩu nĩ tũgwĩta ciana ciũke. Nĩ ihinda rĩa ciana na tũgũtongorio ũhoro ũcio wa kũhoera ciana nĩ Elder Timothy. Sorry, Elder Kiuna. Haya watoto. Ai. Haya, tukigojea wale wako huko juu. Mko na presentation? Haya, hebu tuanze na wewe. Well, praise God. Praise God again. My name is called Olivia Angeshi Gatere, and I have a song. Sing. Where mother Maki. Apigiwe makofi, amejaribu. Asante. Boy, si ndio? Praise God. Praise God again. My name is Emmanuel Castin and I have a song. God of creation, I lift your name higher. Everywhere I go, I lift your name higher. Nakuru higher, I lift your name higher. Nairobi higher, I lift your name higher. Amen. Apigiwe makofi. Haya, tuko pande hii sasa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Vanessa Wanjiru Washuri and I have a Mary verse. See. John 15. Philippians 4:13. It says, I can do all this through Christ who strengthens me. Amen. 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 Praise God. Praise God again. My name is Trisha Madon. I have a song. Sing. Deep and wide that I found it. Deep and wide, thank you. Thank you. Apigiwe makofi. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Jabu Ambogo. I have a song. Sing. Majina yote mazuri ni yako, Yehova wako. Nikupe Asante, asante. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Vadia Mokame and I have a song. Sing. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waponya, waponya, waponya Mwokozi,
waponya mambo yote, wewe waaminifu. Amen, amen. Apigwe na utoe sauti kama huyo Praise God. Praise God again. My name is Jessica Mumbi and I have a song. Prayer is the king, prayer is the king, prayer is the master king. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master king. Asante, asante. Haya, mimi niko na swali moja. Niko na swali. Nataka munijibu. Si muko umefunga? Muko half term? Ni program gani munaona kwa? Ni ile munapenda? Ni gani munaona mkiwa kwa nyumbani? Kwa TV? Kuja uniambie. Utaki kusema? Uko naye? Ni gani unaona? Hamuangalii TV? Haya, na wazazi wenu wanaona gani? Eti? Kuja useme. Haya, wazazi tusimame, tuseme the Apostles' Creed. Nani atatuongoza na Kikuyu? Na Kikuyu kuja. Nechetekete na madhani waku. Nechetekete gaithe mwena hinya wothe. Sema hivyo. Nechetekete gai wa mwethe. Mwabia na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Haya, hebu tufunge macho na tuombe. Funga macho na tuombe. Usimufunge. Funga macho tuombe. Niwega hithe wa Mwathani wetu Jesu Kristo ni ũndũ wa kamweke gaka watuhe tuhae hamwe na ciana citũ mũthamaki mwega. Niwega Ngai ihinda rĩrĩ me mĩciĩ tondũ me half term mũthamaki mwega. Nĩ ũmamenyeirwo kamagitĩra Ngai na ũgatũcokeria mĩciĩ-inĩ mũthamaki mwega. Jehova gĩkĩ nĩ kĩheo twete mũthamaki mwega. Tũkũrorere ona ningĩ baba matu-inĩ tũmateithie na nĩgetha makũre we nĩwe Ngai, we nĩwe Ithe witũ, we nĩwe mũhonokia witũ. Jehova matu-inĩ tũgakwambararia twamenya Jehova atĩ nĩ ũtũhete kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ wa ciana ici mũthamaki mwega. Nĩwega nĩ ihinda rĩu makoretwo me hamwe na ithuĩ mũthamaki atĩ ona magĩcoka cukuru tũramanea moko-inĩ maku Ngai twarana nao baba wa matu-inĩ mamenye no magitĩre mũthamaki mwega. Tũngĩgacemania mahingo ya holiday mũthamaki no twoke na tũcokeria ngatho. Nĩwega nĩ ũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki. Nĩ twĩ Mwathani Jesu we mũnini wa thikũ 8 watwarirwo hekarũ-inĩ mũthamaki na kũu nĩkuo watũire baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega. Kũu nĩkuo waheanaga kiugo Ngai ona ũka interpret kiugo ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara mũthamaki. Na tũririkana ona thutha wa thikũ 3 aciari aku makwaga Ngai magũkorire hekarũ-inĩ mũthamaki mwega. Na rĩrĩa makũrire nĩkĩ ũreka wamerire atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yawa. Nĩwega nĩ aciari aya marehete ciana ici mũthamaki. Nĩwega nĩ kwĩrutĩra tondũ mekwenda maikare thĩinĩ wa nyũmba yawa mũthamaki tondũ kũu nĩkuo kwĩ maũndũ mega. Kũu nĩkuo mekũhota gũkũrĩra na mĩkũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire baba wa matu-inĩ mũthamaki. Tũkĩrĩ ta aciari tweneana moko-inĩ maku Ngai kũrĩa tũgĩkorwo tũhetithĩtie ciana ici mũthamaki tukahoyo turekere baba wa matu-inĩ kũrĩa Jehova tũgĩkorwo na tũriganĩirwo Ngai atĩ nĩ kĩrathimo tũrathimĩte na ciana ici mũthamaki turekere mũthamaki mwega. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Ĩno nĩ mbegũ yaku Ngai tuĩkaga kũmĩkũria ona baba wa matu-inĩ kũmĩmenya na kũmĩgitĩra Ngai atĩ mangĩgakũra matuĩke ũrĩa mabangĩire mũthamaki no tũgake na twambaria rĩtwa rĩaku. Jehova matu-inĩ twĩna arimũ
aria marutithia na ciana ici muthamaki thie na mbere na kumarathima ona makira kumongerera ugi no amenyo na utauku iria ciumaga na kurwe muthamaki mwega na igatha ciana ici cikare na mibango iria Ngai ingigocithia ritwa riaku rirokumio rirotugira na ni wega waku na mugo Jesu Kristo ahoya ona ningi twetikia amen. Asanteni, mwendeni kwa madarasa. Amen. Thank you. Rekei tuhurire Eldakiuna Rohe, rekei tumu appreciate. Rekei tu appreciate na ciana citu cigithie. Watoto tembeni haraka. Mfike kwa madarasa zenu. Tuthiete wega, riu ni tukuigua tukigoca Ngai. Twambiririo ni Christian education na Christian education ni githie na mbere kwaya nayo iharirie ni tondu ni kugoca Ngai thutha ucio. Christian education ukaina nigetha tugoce Ngai. Na Christian education ni representative aria othe mathurirwo district-ini. Okorwo ni wathurirwo district-ini wita rep wa Christian education, come ukatu nigetha tugoce Ngai hamwe. Mutharabaine wa Mukuri nihotaho irio honokio akihonokia munyendi moro wa Ngai Mukuri wikwa akihonokia na wendo moro wa Ngai guru ya motete wa thina nihoke moya atherie akihonokia na thakame moro wa Ngai moro wa Ngai Mukuri wakwa akihonokia na thakame moro wa Ngai akihonokia ndemehia-ini agĩikara ngoro-ini yakwa arekia kũngũra mũtĩ-inĩ moro wa Ngai haleluya moro wa Ngai Mukuri wakwa arekia kũngũra mũtĩ-inĩ moro wa Ngai thakame ya Jesu ya bata nĩyo ĩthambagia mehia nĩyo ĩkinyagia muoyo-inĩ moro wa Ngai haleluya moro wa Ngai Mukuri wakwa iyo ĩkinyagia kwĩ muoyo moro wa Ngai gĩthima-inĩ kĩu gĩa bata nĩ wega ũtoboke rĩu nĩguo ũgĩe na muoyo wake moro wa Ngai haleluya moro wa Ngai
Haya, rekei tuma appreciate wega. Thank you. Choir. Appreciate wega kwa hiyo ito
mwathani Ngai athie na mbere na kumwika wega ona kumuhe uhoti ucio na wa kuina wega na nigetha mukamugathaga ona ithwe mugatukenia na kwa eo kana ni muiganitie andu no murenda angi ni marenda andu angi anake airitu athuri na tumia koguo rekei tumathairire haya ntuthiete wega riu ni gwakinya hindi tukuigua tukirwo maundu maria mari kuo na kunyitwo ugeni ni registrar witu Elda Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Good morning. Otogo mwero ni ritwa ni Mugambi Samuel. Yesu Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa na ndimukeneire na ngamucokeria ngatho. Ona inyuĩ asanteni kwa kukuja. Tunasema it's by the grace of God that we are here, and you normally say it's the unmerited grace, isn't it? Asanteni. Nĩngũoya kamweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha CAC session. Karibuni nyote, na tunapoendelea na ibada, feel that you are at the right place as we continue to worship our God. Nĩnjũĩ ndũkũgeithĩtie ũcio wĩ mwena wa ũmotho, ndũkĩambe ũmũgeithie ũmwĩre karibu katika ibada. Na wa mwena wa right. Thank you. At least ni wagĩa na opportunity ya kũmũgeithia na nĩ ũndũ mwega na wamũkaribisha on our behalf. Tũrĩ na our guest preacher to Evangelist Patrick Ngugi. Yes, let's appreciate him. Thank you. Kũgĩkorwo kwĩ mũgeni wĩ kũu nake nĩ okire ũmũthĩ na nĩ mũgeni witũ nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame. Kama wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, tafadhali simama wewe ritwa na uria wetainwo na mwathani na kuria umite. Few seconds. Mwathani agocwo. Hamaritwa njitagwo Susan Wanjiko na ndi muhonoku thoma kanitha wa PCA Naivasha Town. Thank you. Karibu. Let's appreciate her. Morning church. Kwa majina ni Lois Wanjiko, nimetoka PCA Meredho huko Limuru Ndia. And nimekam kushiriki na nyinyi. Nimekuja huku second time. Yeah. Karibu Lois. Kuja twina ageni eri, ageni itu nĩtũrũgame irĩngĩ. Wageni tusimame tena. Twawakaribisha wageni wetu parokia yetu PCA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Twawakaribisha wageni wetu parokia yetu PCA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Oh, hallelujah, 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 na Mungu Baba awabariki. Oh, hallelujah, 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 na Mungu Baba awabariki. Mgeni wetu kutoka Naivasha wagicoka uthi na ngeithi cia endo wa mwathani ukimageithie. Royce, umesema utakuwa ukishiriki na sisi. Karibu. After the service tukutane kwa vestry ndio tuchukue details. Sawa, asante. Umuthi twina gikeno turatongorio ni Christian Education. Ni makoretwo mekuo no umuthi niguo muthenya wa climax. Kuma Monday ni makoretwo na activity ginya muthenya wa umuthi. Na first service ni matongoretie na service icio gwicia ginya ya youth. Let's appreciate our Christian Education. Thank you for the good work you are doing. May God continue blessing you. Muthenya wa Sunday 9th of March ni tugakorwo na kiumia kia brass band instrument. Brass band instrument week. So brass band instrument ni haria twarĩkanĩire ati
niho Ngai atukinyanirie tukagura instrument ni undu wa ku enrich the music industry. Na tugatongorio muthenya ucio ni Boys and Girls Brigade, tondu those are the young people turagura instrument ni etha mathio na mbere kunyitirira injiri, na muthenya ucio tuke hote Ngai atuhotithia tugure those particular instrument marenda. Ni turi na uhoro wa ibatithio cia ciana, infant baptism. Uhoro ucio no urathio kiharagiririo na kuratanywo mweri 23 mweri uyu wa March niguo ciana igabatithio. Koguo oko kwina ciana cie kou maritwa macio maheo elders nietha maharirio na he muthenya uharirio riria maguka seminar. O toguo turatanya muthenya wa Sunday ni tukagia na uhoro wa brass band instrument. Brass band instrument ni tuine ici cia kuhuha, majority of them, na o district ni ahetwo target ya 115, na nigwiraga andu English service ni turonire hena a very big gap. Twekithia interview cia music director ni andu aria othe mokite, there were 6 aria matwikire interviewed. None of them was competent on uhoro wa brass band instrument. Koguo that is a new area, a gap that we should be able to train twagirwo guthomithia ciana citu nietha cikimenye. Koguo na turacoka turona ona kothi ya music ireko ni andu anini muno, music as a course. We had only one person who had done it at bachelor level. The others ni gwifundithio guo magathomo or certificate and so forth. So is a gap that is there, na hihi ungikorwo kuri na andu mena interest no wega magithome. Na one way of creating interest kuri ciana citu ni ukorwo tugurite this brass band instrument, tondu turagura nietha ciana ciote gwithomithia, na ringi ni ciana cia kuma 10 years to 16 17 magathie, then we get another generation and so forth. So I think ni kaundu kega, koguo tunyitanire horo ucio, na ni tukenete kwi district cirikitie, kwi district cigano na cirikitie target yao, na aria tutahotete gukinyia target iyo tukire na time kiumia giki nietha tukirikiririe. Ni turi na joint district fellowship iria tukaga guku thiini wa kanitha, na joint district fellowship yo ni itu ithuothe, na tugakorwo tugitongorio ni our youth, the youth department nio magakorwo magitutongoria. Koguo 5th of March, Wednesday 5th of March at 5:30 pm niguo twina joint district yo fellowship. Ngai atukinyanirie nietha tuke tu fellowship hamwe. Ni turari na proposed seminar of all leaders irari korwo tariki 8, no ni twikite postponed ginya tariki 15 15th of March, na gitumi gya postpone ni kuri mucemanio wa Presbytery Finance niguo gakorwo take place tariki 8. Koguo atongoria othe macaguritwo kana aria macagurirwo ni undu wa mwaka wa 2024 2025 twina mucemanio ucio wa leader seminar, na ihaririirio muthenya wa 15th of March. Pastoral visitation no irathi na mbere kuria mutungatiri na elder na our parish evangelist maroka micii itu tugacera hamwe tukagia na fellowship. District igiri ni itigarite na ni El Shaddai, no pastoral visitation yao ni ya mweri 4 Tuesday mweri 4, na Bethsaida Thursday tariki 6. Ni kuri na mafuku ma Pilgrim Daily Devotion books mario ho. There are a few copies remaining, o ifuku radio ciringi 350, na makiri ho ni undu wa guteithiriria gukura kiroho. Koguo ko ina interest no one you visit our parish office, they are still there. Ni tuli na kiama kia mission board kiria giformetwo na ni kia mbere gikuko ikiruta wira thiini wa parish ya Mukuyu, na mission board ni macamanirie 22nd of February na magithura atongoria ao, na chair ni Monica Njuguna kuma EVC, vice chair ni Martin Mugambi from PCMF, secretary ni Evangelist Patrick Masharia, vice secretary Miri Kachege from Women's Guild, treasurer ni Anne Jerry kuma Church School, na ni magucoka marongererwo elders yeri. Patron wa youth ni wa Elder George Kariuki, na patron wa Women's Guild Uruse wa Joy. So the two elders will be there.
nĩ ũndũ wa gũ patronize gĩkundi kĩu kĩa Mission Board, na ikundi ciothe chaplain agĩkoragwo mũtungatĩri. Thĩinĩ wa Mission Board nĩ harĩ na a subcommittee ĩgwĩtwo Board of Social Responsibility, nayo ĩgĩcagũrĩrwo committee kuma Mission Board. Board of Social Responsibility a subcommittee thĩinĩ wa Mission Board, nayo ĩgũkorwo ĩna committee members Eliud Ndung'u wa EVC, Ruth Njuguna wa Brigade, Catherine Wambui wa from the youth, na magũcoka nĩ magũkorwo marĩ na elders erĩ, nĩo Lucy wa Njohi na Elder George. Koguo kiu nĩkĩo gĩkundi kĩa Mission Board, na makĩrĩ na mawĩra matiganĩte marĩa mahetwo. Nĩ tũrĩ na mũthenya wa mahoya wa atumia, mũthenya wa mahoya wa atumia othe, na mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa mahoya, atumia othe nĩ makũrio magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 mũthenya wa Friday, nĩgetha magĩe na mũthenya wa mahoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũretwo World Women's Prayers Day. Atumia othe, koguo ti atĩ nĩ atumia Women's Guild kana nĩ atumia gĩkundi kĩrĩkũ, nĩ atumia othe, those who are ladies, ona airĩtu nderwo mangĩenda gũgoka, they are still welcomed. Nĩ mũthenya wa mahoya wa atumia othe, nĩ 7th of March, mũthenya wa Friday, na nĩ thaa 11, na Ngai tũkinyanĩrie atumia nĩgetha tũgagĩũka. Kuma Riverside District nĩ tũmenyithĩtio ndwari ya mũmemba ũmwe ũmwĩtwo Mr. Kathurima nĩ ekũrĩtwo etakũigua wega kahinda kanene, na neighbors na members a district ya Riverside nĩ maracemania kuo mũthenya wa ũmũthĩ kwa Mr. Kathurima thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na gũcokanĩrĩria mbeca. Koguo kũrĩ na fund drive na kũrĩ mahoya maharĩrĩirio kũu kwa Mr. Kathurima kũrĩa Riverside District, na tũririkane family ĩyo na tũmakĩma support. Atongoria arĩa macagũrĩtwo 2024-2025, na hii nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, mũndũ ndahotire gũka leader seminar, nĩ marorio makona mũtungatĩri thĩinĩ wa ofisi yake mũthenya wa Wednesday. Mũndũ wothe wacagũrirwo thĩinĩ wa ikundi citũ, thĩinĩ wa district citũ, na ndahotire gũka leader seminar, na leader seminar nĩ ciaheanĩtwo maita merĩ, ngwĩciria harĩ andũ nĩ ũndũ wa itũmi gĩtiganĩte, no wega ũgĩthiĩ ũkĩone mũtungatĩri. Nĩ kũrĩ na worship experience ĩharĩrĩirio, na gĩkundi kĩa praise team nĩgĩo magakorwo magĩtongoria mũthenya wa 16th of March. 16th of March nĩ tũkagĩa na worship experience Sunday, na tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ praise team, koguo praise team mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. Nayo mũthenya wa choir day nĩ 23rd of March, na mũthenya ũcio tũkatongorio nĩ choir, na choir nĩ marathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria. Nĩ kũrĩ na mũcemanio ũharĩrĩirio nĩ ũndũ wa finance committee, na nĩ tũĩ members arĩa makoragwo a finance committee, koguo mekĩre in their calendar 30th of March nĩ gũgakorwo na mũcemanio ũcio. Parish convention onayo no activity tũkũgĩa nayo mwaka ũyũ, na ĩgakorwo hĩndĩ ya Easter holiday kuma 16th of April to 20th of April, na gĩkundi kĩitũ kĩa Mission Board no kĩrathiĩ na mbere gũcemania nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie. Koguo no wega tũririkane atĩ nĩ tũkagĩa na parish convention, Ngai atũkinyanĩrie ihinda rĩu kuma 16th to 20th of April. Nĩ tũrĩ na people living with a disability kana persons who are enabled differently. Nĩ tũkũria thĩinĩ wa district citũ tũheo data ĩyo kũhĩtũkĩra Elder District ya andũ arĩa people living with disability. Gĩthũngũ nĩ kĩrauga ũguo, Gĩkũyũ ndiĩ the right word to use. Acha ti mawathe, people who are enabled differently. Tũtũmagĩra soft language ĩrĩa ĩkũmatũma maigue they are part of us, because ũgĩkorwo ũtarĩ na guoko kwĩ mwĩrĩ, you are enabled differently, tondũ nĩ tũmagĩra other skills, ĩtiguo. Koguo andũ arĩa living with disability no tũkwenda kũmarecognize na tũmabangĩre mũthenya wao na mĩbango ĩngĩ,
koguo nĩ tũkũria thĩinĩ wa district citũ tũheane that data kũhĩtũkĩra through the elder district. Youth fellowship mena muthenya wa mahoya, muthenya wa umuthi, fellowship yao nĩ muthenya wa umuthi kũrĩa kwa Stancy na Stephanie's home. Ebenezer district, members ya Ebenezer district nĩ makũrio matithie after this service. Tucemanie harĩa park kana park harĩa mũtungatĩra park ngari. So members ya Ebenezer tũgũcemania hau for a brief meeting. Members arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa diploma in psychological counseling hena kothi ĩyo nĩ ũndũ wa capacity building. Nĩ kũrĩ na courses cigana ũna kanitha ĩthiĩte na mbere kũhe members. Hena ĩyo ya counseling, nĩ harĩ ya mediation, nĩ harĩ ya TE, na nĩ harĩ ya mediation, na nĩ harĩ ya nurturing of children. Kothi icio ciothe no cirathiĩ na mbere na icio ingĩ ciothe nĩ citikĩte praise na no irenderea. Ngwĩciria ĩno nao matirĩ maranjĩrĩria. Koguo andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makũrio atĩ nĩ magacemania na mũtungatĩri mũthenya wa Sunday after the second service. Nĩ tũrĩ na ngatho cia kuma district ya Birishiba na mũmemba ũcio nĩ aheanĩte ngatho icio, thanksgiving, na agacokia ngatho nĩ kũrĩ inyuĩ members nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamũnyitĩrĩire na thĩinĩ wa mahoya na indo cianyu na nginya kũmatwara mũthenya wa mathiko. Nĩ macoketie ngatho nĩ famĩlĩ ya Komu kuma kũrĩa Birishiba na kandi ĩyo nĩ ithuĩ tũkĩandĩkĩirwo. Famĩlĩ ĩngĩ ĩracokia ngatho nĩ ya the newest couple in town, nĩ famĩlĩ ya Mr. and Mrs. Johanna Kanari. Nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire process ĩyo yothe ya ũhiki na magacokia ngatho na makauga nĩ magacokia ngatho nĩ ũndũ wa commitment cianyu, ona nĩ kwĩrutĩra kũingĩ, ona kwapia nginya mũthenya ũcio wa ũhiki, na makaheana kĩheo kĩa 3,000. Na ithuĩ no twaririkana ũkĩmacokeria ngatho nĩ gũcokia ngatho. Nĩ tũrĩ na all ladies conference iharĩrĩirio nĩ ũndũ wa atumia othe. Ngwĩciria atumia nitarĩ mena activity rĩrĩa ĩngĩ yuma ya mahoya. Rĩu ĩno ningĩ nĩkĩ conference. Koguo nĩ kũrĩ na conference ya all ladies na iharĩrĩirio nĩ Women's Guild, nĩwe harĩrĩirie no nĩ atumia othe. Na mũthenya ũrĩa maharĩrĩirie conference ĩyo nĩ 22nd of March na nĩ kũrĩa Mima Gardens. Koguo atumia nĩ marorio meyandĩkithie na ciringi 400 before 15th of March nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie. Koguo kwĩna conference na nĩ atumia othe na ĩgakorwo kũrĩa Mima's Garden kũrĩa Murang'a na nĩ 22nd of March, na kwĩyandĩkithia gwĩ treasurer wa Women's Guild. Lastly, nĩ tũrĩ na induction kana edict for induction of a minister na nĩ ngũmĩthoma. Edict for the induction of a minister, Reverend Patrick M. Muthungu. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of Appointment of Ministers that Reverend Patrick M. Muthungu, a minister of the Gospel, has been posted to Ruiru Town Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Patrick M. Muthungu to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the charge on Sunday 9th March 2025. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Patrick M. Muthungu, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at PCA Ruiru Town Church on Sunday 9th March at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. By the order of the Presbytery of Ruiru, it's submitted to us by Reverend Joseph G. Dungu, the Presbytery clerk, na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ kũthoma.
Thank you. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ gũthikĩrĩria tũhingie marĩa twagĩrĩirwo kũhingia na tũhoere marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Nĩ ngũ invite chair wa Christian Education tondũ mũthĩ kĩrĩ mũthenya wao. Let's appreciate her she comes. Thank you. Mwathani akumio ngeithie yugo kanitha hamari twajitagwo Margaret Mushiri na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihonokete na nĩ thia ngiumbũraga Kristo niwe mũrĩithi wakwa. Mwathani amũrathime. Kwenda ku introduce the officials a Christian Education kaidire nĩ moke haha mbere. Tuguthi twigwetete na mundu haria akoragwo gitĩ-inĩ. Margaret Mushiri, chair. Lucy Kenothia, treasurer. Juliet Mugai, vice chair. Jacqueline Mutiga, secretary. Joyce Kagonda, vice secretary. Timothy Kariuki, patron. Thengio muno na Mwathani amũrathime. Twina andu angi metagwo group representatives. Nĩ ngũmoria harĩa marĩ marugame na mawave kanitha. Please. Thank you. Thank you. Mwathani amũrathime. Then we'll have a talk from one of us, Madam Lucy. Ke tuthikĩrĩrie ũrĩa arenda gũtwĩra. Mwathani amũrathime. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndirenda ndĩmũigue wega. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga nama. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Nĩahonoketie mĩaraho ĩno na ngaigua thiĩ na mbere kũmũtungata tondũ harĩ we nĩ harĩ umithio. Bwana asifiwe. Ngacokeria ngatho a chair nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ njaria. Na ndiũ kana he tondũ augaga ndĩ mwarimũ na mugaga Christian Education nĩ arimũ. Nĩguo nĩ arimũ. Niĩ ndigwĩtĩkia nĩ arimũ tondũ onawe in your own capacity wĩ mwarimũ. Nĩguo ona mũtũrĩre-inĩ waku ndũkĩrĩ mwarimũ. Niwe wĩbangaga na nĩ ũthiaga na mbere ũgĩethaga gĩthomo nĩguo ũmenye ũrĩa ũgũtongoria mũtũrĩre waku. Mũndekere Gĩkũyũ ndĩmũrerere Gĩkũyũ-inĩ wega na Gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩega no nĩ njũĩ ndahota gũtukania nĩ ũndũ wa kũmenyera the Queen's language tondũ tũgĩthomithagia na kĩ na Gĩthũngũ tũtigĩthomithagia na Gĩkũyũ. So mode of instruction no icenjie ngatukania na mũnjohere nĩ ndahoya ũrekeri wanyu. Bwana asifiwe. Ndarũgama njarie about Christian Education tondũ ona ingĩ matiũĩ nĩkĩ twĩkaga na matiũĩ ũhoro witũ moiga ĩyo nĩ arimũ. Ta rĩu niĩ ngĩcagũrwo ndaigire ũyũ nĩwe mwarimũ ngenengerwo njĩrwo wethiĩ ũka represent district tondũ nĩwe kĩ mwarimũ. No ndĩrenda tũcenjie notion ĩyo nĩ tondũ Christian Education it is general nĩ itũ ithuothe na nĩkĩo nginya ngĩrũgama haha tũkĩaria ũhoro wa thimũ ĩtĩtwo thimũ ĩrĩa twĩnayo thaa ici rekindle our service. Rurumukia service itũ kũrurumũra service ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tondũ Ngai atwĩtĩte maũndũ matiganĩte na tondũ atwĩtĩire maũndũ matiganĩtwo nĩ aratwĩra tũrurumũre service ĩrĩa atwĩtĩire. Bwana asifiwe. Tũgacoka ũgathiĩ ũkauga rooted in the word nĩ tondũ ithuothe tũbuataga kiugo kĩa Ngai tondũ oigaga atĩ andũ moraga nĩ kwaga kĩ. Ĩyo nĩ Bibilia na ũmenyo witũ wa mbere twĩta Kristiano umaga kũ kwĩ Ngai na ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩguo tũrutaga kĩ ũmenyo ũcio. Tũgacoka rooted to the world. Routed. Kĩu rĩtwa mwamenya ngwĩraga andũ in poetry mwĩtaga alliteration. RRR. Na ngwĩga andũ a mũrĩma haha nĩ tũrawezirwo tondũ nĩ rooted ama nĩ rekindled. Tũgakorwo ithuothe we are confused. Itiguo tũtimenyaga R na L. Itiguo I am a culprit now. Twakoca Ngai tondũ tũtiũĩ kũrĩa twanyuagĩra maĩ. Rũĩ rũrĩa twanyuagĩra twĩragwo Gĩkũyũ gitũ kĩhana ũguo no Ngai aheo ũgoci tondũ nĩ mũkũ understand. Itiguo thimũ-inĩ o ĩyo ngaririkana tũkĩambia yarĩ R's tene last year actually yarĩ remember, retrace, retell, rekindle. Ririkana o retrace ndiũĩ kũ retrace Gĩkũyũ tũkuga atĩa niĩ ma retell
ugerie kwirana na ucoke ururumure. Koguo tugathie tukoya ara ya mwisho rita riri na niyo turaiga rekindle na niguo tuthiete na mbere tukirurumuraga mwaki wa Christian education. Nikio twikirite mustard. Niguo turageria gwikira mustard. Niguo tururumure mwaki. Ni tondu ni mugite ni tukomete muno. Na riu tutirakoma. Tukite na mwaki ni tururumukite. Bwana asifiwe. Tugacoka ni twa launchire na twagire launch maita mere. Mbona thimu hari eri irauma ibuku-ini ria Nehemia na Colossians. Na ni twa launchile wiki itu na twa launchire maita meri. Ithu turi abata muno. Ya mbere tukiraunchira guku na twa launchire with the help of our reverend na tugacokia Ngai tondu even the turn up was good. Tugicoka tugithie launch ni igi. Ithu tugithie all the way to Alliance, the big schools, We support the big schools, We are also big. Tugithie all the way to Alliance. No twagithire online. That is how we launched. That's how we launched our week. Then on Wednesday, tugacokeria ngatho Ngai tondu ni atuhete thukuru njega haha muno. A very good institution. Etagwo Shakaina School. We were here. Na tukiona ciana icio iria ikenete. Na tukiona even growth because we have been doing it. The school has grown. We appreciate the leadership na tukahoya mathina mbere na mwito ucio. Na hau gacoka ngeciria uhoro wa Shakaina nie ndita Lucy. Mwana wakwa athomagira ku? Ta wi uria wakwa athomagira ku? Ogorwe level eno athomagira ku? Aingi matirehete Shakaina mutwarite kuria mutwarite ndi wa mbere. I am one of the culprits. Ngeuria, why have I taken the student, my child, to another school and not Shakaina? What is Shakaina not doing that niki Shakaina etareka? Ngoda ndirugire atiriri, no nginya ithui no ine gwitu na mundu ambagia gwaka ku. Koguo no nginya ithui twambie gwaka thukuru itu wa Shakaina. Kiria turagira ku tukirehe ku. Koguo ni turahoya impact yanyu, input yanyu mwita aciari tondu ithui ni ithu aciari. Turehe input itu iria turona Shakaina kuria kungi tumirehe guku Shakaina niguo tukurie cukuru itu no tuke cukuru wa magegania. Bwana asifiwe. Twakiri nao Wednesday na tukiaria na ciana na magikena muno. We motivated them na tukage Ngai ugoci. Bwana asifiwe. On Wednesday still ni mwatufilile ina district ni tondu ni twageririe kumwira umuthi ni wiki ya Christian education na tukigeria guthathaura. Ni mokire? I thank God. Aya riu kumania na hau nie uguo niguo tukoretwo no muthi niguo climax na tugacokeria Ngai ngatho tondu kuma rucini ni turona mwaki ni turarurumurwo. Bwana asifiwe. Nie ngeuria ndeta Lucy Ngai anjiteire mwito uriku ni mwaki uriku arenda kururumura na tondu ngituraga na ciana na Ngai akatuhe wendo ucio wa gukorwo na ciana, particularly the teens. Na tondu ni njikaranitie na teens ngakorwo na ciugo imwe ndireyuria ni atia tungikira ciana ici. Na ngarora andu aingi guku ni marenda ciana citu mostly ni irenda gutarwo, ni irenda gutongoria na ndingiruta wira ucio ndi mwarimu ndi nyika. Ni turenda engineers because they want to be engineers. Ndio actually matire mundu urenda gutuika mwarimu for information. Marenda gutuika ki engineers, they want to be doctors, they want to be pilots, accountants, everything. See, we have those people here. Ito tire na professions issue haha. Why don't we make a mentorship program? Kwina andu marathie cukuru ni mararikirie high school. How can we mentor them? Aya youth ya itore na days turaiga gutire wira mundu ni ekire engineering. Yes, we are aretho kwandikwo. How can you use your engineering skill in a business way? Na he mundu uratwiraga atiriri ithuĩ tuthomithagia tu curriculum no tutionagia andu kurutithia biashara. We engineer no urute biashara o engineer in that field. True or false? Turarega kumaruta uhoro because they will go far once they bring that impact ya business. Na nindiramenya muri andu arathime na ni mugututeithiriria. Mutigioke turutanie wira na Christian education tondu ni itu ithuothe. Itiguo. Haya, teens acio he hindi twari nao haha. They were over 100. Na nidirikanaga, there is one lady na nidamuona. Stand, I appreciate you today. Today I'm giving you flowers.
There was a lady who came. I can't recall your name. Simama. Yes, you. Yes. Let's appreciate her. Eruteire, agioka akiariria the girls. Naririe girls uhoro wa muikarire wao. And I was so happy and impressed. Todo muiretu no nginya ekueta muiretu na niamaririe wega tikwiraga wishia. Unajua kuna vitu wanafanya unashangaa, are you still a girl? No niamarutire uria muiretu agirirwo guikara. Tugitigwo na imwana ni kware mundu ngiariria imwana. Gutiare mundu ngiariria imwana. We did not have the men. Men, please kindly join us. Come and help us. Nurture even our men. Tondu ni twamatigithukanirie, tutingia matukanirie. No nginya tungia matigithukanirie. Na riu ndabidirwo nie ndete kinuthia niguo ngefit. Riu ndaitire kinuthia ngimera I am kinuthia musione Lucy muone kinuthia na tukihota kwarania ni tondu either we am knowledgeable na guikara na imwana tondu nicio ngithomithagia na nicio ndurite thomithite koguo ni twahotire kwaria 1 2 3 maundu maria